Tariki 18 mweri wa 11 mwaka wa 2020 guko ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri twikira na njira imwe ko imwe kuma DSM Place mushini munene wa Nairobi twikunyitogeni thini wa mutamburuko wito wa Mohoro cihandite wega thaa 3 twabe tumurike mamwe mamaria tukuhariirie. To be served in a public office, you must produce this. But between now and 12 months from now, you have time to collect your card. Thirikari kuga gutire mundu uria mukagira motungata hatari kadi ya huduma kwambiriria Dithemba mwaka ukite riri uheani wa kadi icio tanyetwo kwambiriria mweri ukite. Everyone who's involved in this crime is brought to book. Shida tuko nazo Kenya hii mbili, sisi watu wa security na tusumbua na tuseme ukweli ni hiyo ya human trafficking. Arigitani atatu thibitari wa Mama Lucy gwikio ngono magikuranio na wishi wa ciana guku Nairobi riri minister wa giteri wa thiini Fred Matiang'i arutete mukana muhio kuri aria marakuruhanio na waganu ucio. I don't like this. Nungari kwa batira shikaro-ini cia bunge hindi ya giikaro gia guthikiriria morito maria arigitani makoretwo makigerera haro-ini ya COVID-19 amwe ya bunge magitigwo na maithori. Na turi na rugano rwa mundurume umwe kuma kaunti-ini ya Murang'a uria ukoretwo na wathe urathi ugicokaga undu uria ugigete ingi mwena ucio. Macio magekire matemo maito reke tuigire thiini wa Mohoro ni ngeto Nungari wa Kamau na tugikire na Wangui wa Mwangi. Gutire motungata na mamwe ukamukira mathirikari kwambiriria mweri wa Dithemba mwaka ukite angikorwo ndugakorwo na kadi ya huduma namba. Uyu niguo murugamo wa thirikari riria meandikithirie mubango-ini uyu matanyitwo kwambia kwamukira kadi cio kwambiriria tariki 1 mweri turorete. Ona kuri uguo kuri na mwihoko kureria mateandikithirie mubango-ini uyu kurani makaheo mweke ungi mweri-ini wena mwaka ukite. Mihango yuheani wa kadi cia huduma namba ni rugoririo thini wa kaunti ya Kiambu udumwe na kaunti ya Machakos na riothe meandikithirie mubango-ini uyu matanyitwo kwamukira kadi cio kwambiriria tariki 1 mweri turorete. Angikorwo ndugakorwo na kadi ino gwikinyiria mweri wa Dithemba mwaka ukite gutire motungata mothe ma thirikari ukahota kwamukira na gwikinyiria hindi iyo gibande gitigakorwo gikihuthika. After the 12 months, it will now be mandatory. To be served in a public office, you must produce this. Mundu yandikithire mubango-ini uyu akamba kwamukira ndumiriri nguhi thimu-ini yake ya kumwira haria koya kadi yake na mundu ariheagwo ihinda ria mweri umwe akorwo ete kadi ino kwaga uguo igacokio Nairobi. Sasa kuanzia leo tutatumia wiki 2 ama 3 hivi kuanza kuorganize hizi cards tuzitume sasa kwa counties. Mahali ulichukulia card tutume wewe, ni kadi yako ulichukulia Kiambu tutume kadi za Kiambu hapa. Alafu tutaanza kutuma SMS. Tutakutumia SMS kwa sababu wakati ulijiandikisha ulituajia namba yako ya simu. Tutakutumia namba. Tukuambie wewe Governor Nyoro kadi yako iko kwa ofisi ya County Commissioner Kiambu, enda uichukue. Na kuri aria matahotire kwiyandikithia mubango-ini uyu wa huduma namba ni magakorwo makiheo mweke wa keri wa kwiyandikithia kwambiriria mweri wena mwaka ukite mihango iri igatwarithio na mbere kwa ihinda ria mieri iri. The government will open another opportunity for mass registration in April next year. To be very careful in the manner in which we handle the issuance of these cards. Minister wa giteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i norio koragia ri kaunti-ini ya Kiambu ni ahithoririo huthuri ya Kenya marikoragwo naguo riria marathie gwetha motungata ta mabegi na wabici-ini cia thirikari kuona wonania kadi ino nduritagio gibande na maratathi maria mangi mundu etagio. Ile mambo ya chai na file
imemalizwa na hii kitu, because you don't need a file or anything. When you arrive at a government counter, this card enables the government, the public servant before you, to give you the services that you need. Data yote ya huduma imelindwa vilivyo. Abunge na atongoria aria megwikinyitie igongona-inĩ rĩrĩ makiranĩra wĩrutĩri wao harĩ gũtigĩrĩra nĩ mohigia mũingĩ bata wa kandi ĩno, gũkũ Minister Matiang'i agĩikia ihoya kũrĩ ateti kwaga kũingĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ĩno ya bata. We are proving that what we intended to do and what the national government intended to do was indeed well thought out. In fact, turiacerere muno ta bururi. Miaka 60 kuma rĩrĩa twahirwo wĩyathi ati tutiri to implement system teno ya huduma number nigucererwo muno na maundu maingi mathukite ni magira. We hope kuwa shida zingine ambazo tunapata katika kupata services kwa serikali zitakuwa tutaziruka, kwa sababu hii huduma namba itakuja kumaliza hizo shida. Hĩndĩ ya mambura ma mashujaa marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Gĩthii, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta nĩ mamũkĩrire kandi ciao na gũkinyĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte, thirikari ĩratanya Kenya milioni 3 nĩ magakorwo na kandi ici, na gũkinyĩria mweri wa Februari a Kenya milioni 5 nĩ magakorwo manengeretwo kandi ici cia huduma. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩũria gitũ, na ũmũthĩ tũrakũnengereria kĩũria kĩhũthũ kĩgĩmainie na ndeto ya huduma namba, na hihi we nĩ weyandĩkithirie mũbango-inĩ wa huduma namba na no ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria hihi angĩkorwo ndwakĩyandĩkithirie itũmi ciakĩrĩ irĩkũ. Kĩũria gitũ nĩkĩo kĩu, hihi we nĩ weyandĩkithirie mũbango-inĩ wa huduma namba? Thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũrĩ mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya, na kwa mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182. Tũthiĩ na mbere kwaranĩria, nĩ amu gĩkĩrĩ ngoro gĩtikĩhotanaga. Tũgĩthiĩ na mbere, arigitani atatũ kuma thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy arĩa makuruhanĩtio na wĩici na wendia wa ciana nĩ maikirio ngono na gũcoka gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ thutha wa kũhobanĩrio nĩ maabitha a ũthuthuria. Atatũ aya matinetĩka thitango, gũkũ maabitha a ũthuthuria makihoya mahingĩrwo thĩinĩ kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo mahote gũtabanio ũthuthuria, gũkũ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na wĩici ũyũ wa ciana. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno makĩria. Ndeto ĩgiĩ ũici wa ciana kuma mathibitarĩ-inĩ gũkũ Nairobi ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ciande thutha wa riboti ya ũthuthuria wa ceceni ĩmwe ya TV kũhithũria njama yabangĩtwo nĩ mũruti ũmwe wa wĩra wa gĩkĩro gĩa clinical officer thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy ya kwendia mwana ũmwe ũrĩa kũrerĩkana atiganĩirio thibitarĩ-inĩ ũcio. Na ũmũthĩ maabitha atatũ a thibitarĩ ũyũ wa Mama Lucy arĩa nĩ Makala Fred Leparan hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Emma Mutio, ũndũ ũmwe na mũtabania wa mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũcio Regina Musembi mahobanĩirio nĩ maabitha ũthuthuria arĩa mamakinyirie igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ magĩkuruhanio na ũici wa ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Atatũ aya matinetĩka thitango thutha wa maabitha ũthuthuria kũhoya ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo kũmahotithia gũtabania ũthuthuria wa kinyi. Wengine wanasema ni huduma namba. Akionania matũkũya make kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ũrĩa wothe ũgũkuruhanio na thũgũrĩ ya wendia wa ciana ndekunĩrwo ritho. Tuko nazo Kenya hii mbili, sisi watu wa security na tusumbua, na tuseme ukweli ni hiyo ya human trafficking na mambo hii ya drugs imetusumbua kwa muda mrefu. Kulikuwa na operation pande ile ya coast, wakati mwingine we have pushed it down, but there are elements we see, we are still working on it. Matiang'i nĩ ahithũrĩtie kuga wongerereku wa waganu ũyũ nĩ ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ maabitha ũgitĩri, gũkĩrĩkana ciana cia tũhĩĩ ciendagio ciringi 80,000 gũkũ ciana cia tũirĩtu ikĩendio ciringi 50,000. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa borithi Hilary Mutyambai, nĩ ugĩte kũrũmĩrĩra firigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio yonanĩtie atĩ arigitani anene mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ hamwe na mĩciĩ ya ciana makoragwo manyitanĩire na aici ya ciana nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya waganu ũyũ.
Mutiambai ni ahithuritie ati matikunoga kugatha moko mao hari guikia ngono aria othe makuruhanitio na wikinayo uyu, guku akiongerera kuga uthuthuria no urathie na mbere niguo kuhukia waganu uyu. Namshukuru Inspector General of Police. Ile kitendo ambayo ilifanyika pale kwa Mama Lucy Hospital, I am happy I had a meeting this morning with our security people, our Inspector General. I'm very happy about the action he has taken and the directive he has given to the police command across the country in all the 47 counties to one more time scheme and review the personnel that manage some of our public hospitals. Oho ni athite county commissioner othe a burudi kurutithania wira na mici ya ciana niguo kumateithiriria hari uthuthuria wao kuri mathibitari ma mundu kiumbe hamwe na cia muingi. Mutiambai ni oreti uria wothe ungikorwo na ndumiriri igie uici wa ciana eyumirie guku akirithiria muingi kuhithirirwo na uguo gutiri ukwanikwo king'ang'a-ini akiheana ripoti yake kuri borithi. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Gathoni Wang'ang'a. Naguo rugari ni weyumiririe thiini wa giikaro kia bunge hindi iria kamiti ya bunge gi ugima wa mwiri igire na giikaro na ngwataniro cia arigitani guthikiriria mamwe ma moritũ maria makoretwo magitungana namo hindi iria marathie na mbere kung'ethanira na king'uki gia COVID-19. Arigitani aya ni matete kana ni mathire na mbere guteta ni kwaga gutangikirwo ni thirikari makiuga ni mehariirie kuiga miro yao thi kiambiriria kia mweri turorete. Maya magiuka o riria bunge a kamiti no maitire maithori magithikiriria uria maundu makoretwo thiini wa mathibitari ngurani guku bururi-ini. Ni thiini wa giikaro gia kamiti ya bunge igi ugima wa muingi na ngwataniro itiganite cia arigitani. Giikaro kiria kiuma kia arigitani gutariria mamwe ma mathina maria makoretwo magicemania namo haro-ini ya murimo wa COVID-19 na hamwe na maria meyumiririe na njira nene ni arigitani kwaga kuhe indo cia kwigita makirigita arwaru a murimo wa COVID-19, kwaga kurumbuia marihi ma arigitani riria marwara, arigitani gukorwo makiruta wira mathaa manana matakurihwo marihi ma njoherera, makiuga thirikari ni agite kurumbuia arigitani uria gubatie. Where a member, a doctor has a child who is sick, they go to seek services and they're unable to pay for these services because NHIF cannot cover at that point because of the pending deductions. This is an issue that is countrywide in most of the county governments, and that has caused a lot of frustration on the doctors. Na niguo kuheana mbica njega igie mathina maria magomeire utungata uyu, arugamiriri ya ngwataniro ici ni matariirie wigie murigitani umwe uria ukoragwo rungu rwa ruhonge rwa NMS arahuthirire ciringi milioni 1 kurigitwo, nake murigitani ungi kuma mwena wa Eldoret aragire gitanda kia ICU thibitari-ini iria atungataga. Moritũ maya ni mabururire urugari thiini wa kamiti no na njira nene o nginya amwe ya bunge maremwo ni kuhingiriria maithori. I don't like this. Easy. You can't do that to your doctors and your health workers. It's not fair. It's not fair. Take it easy. Abunge ya riu makionekana gwikirira nganja itua ria kurekereria motungata ma urigitani kuri thirikari cia kaunti. It's not fair. You know, mheshimiwa, it's painful. Daktari, it's painful, daktari. Health cannot be a business. We hear you, mheshimiwa. And as an MP in this country, I'm so ashamed that our health situation, our health facilities, our health personnel have to go through hell. And Chair, we are talking about a country where year in, year out, we are talking about scandals, mega scandals, you know, money lost. And people are still catwalking and, going all over the place, having squandered billions, which we can't afford to put in our health sector. The solutions are in the cover, they are in the risk allowance, they are in the welfare, they are in the timely salaries of staff. We don't need to discuss. It is very sad and shameful to us as a nation
to mistreat our health workers. Gukinyaniria na hau arigitani aya ni maugite cigana ni cigana na kungikinya thirikari guthie na mbere na kumehugukira maugite ni mehariirie kuigamiro thi ugikinyiria tariki 6 mweri ukite. Kwa hiyo ni shida ambazo zinaweza kutatuliwa na hatutakuwa na mgomo tukizitatua kama nchi. Tariki 25 kiumia turorete kamiti ino ni kagĩa na gĩikaro na nyititemi sekta-inĩ ũgima wa mwĩrĩ gukorwo makigeria gwetha kihonia kia mathĩna maya. Gukinyaniria na riu maabitha ũgima wa mwĩrĩ 2352 nio manyitĩtwo ni mũrimũ wa COVID-19 kuria 30 nio matoretio ni mũrimũ ũyũ. Girifutira Kameme TV retora kwa ni Wajiro wa Foro. NIBS Technical College igikongwira miaka 20 mwaka uyu wa 2020. Arutwo aria magereire thukuru uyu niki marerahira na gwitira kuma NIBS. Madam Rizo Anyoike ni horo ama arutwo aria maumite NIBS Technical College ingemenya feedback yao na message iria mandumagira na kurego wothe ndathie ni thiaga ngamakora mikawa-ini ngamakora maobisi kinya ndakuja ngathie Dubai